riu ni ikereka ria gukorwo tukirunga igere haria tuthiaga na mbere na kwihe mwiyoko na ngwiraga atiriri ndukanairwo ni mundu ati we niwe wagirire gukorwo ugitereba maisha maku tigaga na andu amucene tigaga na andu aria marakwira ndungihota na ceraga na andu aria othe marakwira muturire waku ni mwega ngwiraga ndukaneire we uikaraga ngoro ekainama ati tondu biacara yaku ndirathie wega ati anga tondu nduneka ati kana angikorwo maundu maku matiragirira cokagirie Ngai ngatho ni undu ndari agutiganiria maisha maku mothe ni amu ni akuheaga muoyo na agakuhe mihomu na ugima wa mwiri umuthi thiini wa studio twina mundu gugitwo kada gwitagwo Anthony Wanjiru ena rugano rwa magegania rugano ajira nginya dinaria ajira aciarirwo ni mami wao akigeria kuruta nda yake mami wao agĩkua we ndakuire akĩoywo ni step grandmother shushu wao akimuoya ni amutesaga muno kundu ana mutinangia na banga kundu abuthire maguru kundu ari wa ngirini kundu ari na thina muingi muno no ndateire mwihoko ni amu ni mũrutwo wa Daystar University na ni agirire gukorwo akirikiriria no ni egugikorwo agietha mbeca no mbere ndaya reke twambe tumenyane na bwana Anthony. Uhoro waku Anthony? Ni kwega biũ. Kohana atia? Ni kwega biũ. Kuria umire ni kwega? Nyumire kundu kwega biũ. Tugwetereire. Thengiũ muno. Umire mwena ũrĩkũ? Githurai. O giki kia. Githurai kia Spotify. Gia Spotify. No kwega. Ni kwega biũ. Tugacokia ngatho. Ndukiambe umageithie kamera na mbemwe umereri itwa rĩaku nigetha twambĩrĩrie. Aya, wi mwega mwiroreri haria hothe ugikorwo ri. Ni ndakena na ndi mukenu ugikorwo ndi haha na ndeu kwihoya korwo hamwe na ithe kuma haha kiambiriria nigetha umenye muturire ni Ngai utaribaga ti mundu wathi ugitereba niguo twambiririe uhoro wa nituguthie na ihenya nigetha turikagie rugano tukiambiriria wemenyire ri na wemenya niki wamenyire aya nie maisha-ini makwa ndekorire ndi kwa step grandmother ũrĩa wale mwena wa Kagima na onako tikwenda go disclose mo tondu tukitwiha kuumiriria mundu ko disclose andu niguo ure wale mwena wa Kagima na ngikora ndina mutwe munene muno wali na mutwe munene muno utwe wago nginya ugakorwo ni wale moyo gukira withi na hau niho mundu emenyaga munini andu aria makurigicini ni matumaga umenye wene wewe niguo hau niho ndakorire ngiikerio ciugo na ngihurwo haro njuru muno ni mundu ucio ari step to my real grandmother my step grandmother akiura haro ne muno na ciugo iria ajiraga we mugithu we mubukusu mwana mu maraya hau niho ndakendio kumenya muno ngicoka ikimenya my mother ari komasio waka ni kuwa ni andu emutaga ira wa kwiendia mwena wa Ragaraga slums Naikuru no na isokete kama na Nairobi na haria ni ageranitie maisha tondu nake na mundu aruta wira ucio uria ageranagia na maisha ni arutite nda cigana na mbere yakwa no athi kuruta nda yakwa kimuraga unfortunately I can develop complication ikimuraga no na ngiciaro ndina another complication ngiciaro ndikari koja nyoje tadina kibo kinene ukira mwiri tondu maguru mari ma green because wiragwo waumire ku woirwo no kana akurutire agikuiga ku riu ageragia when you try to abort in a late stage in a develop riu no worwaraga arona thi thibitari riu ikibidire ni guciarwo no nake unfortunately ni akoretwo ethukia we mwenyewe koguo da survive a month survive almost just a month agikua ngitigwo de young ndiratigwo de young kuri mwandu ya ndagitigirita itagitinda ngimauga andu ya ndatigirwo handu njigua almost for 3 days ndatigwo ndakorirwo ngirio ni igunyu na ndari hakui gukua tondu ni murango wa bujiro haya ndaigitwo na to cut it short gitwaro my mother agithikwo riu gitwaro ko my step grandmother not my step grandmother o muhihi mũturĩre-inĩ meciritie monete few ni nguonja na ni ngukua tondu haira nginya na mibango ya guthi guteo thingateo tondu andionanirie mathiko-inĩ thingateo but God is good for 3 years dia rugamire na dioneka taingirugama koguo susu wanyu areherwo we ari na mwihoko ni gukua umwehere ari na mwihoko I won't survive tondu no go force ngoro ngitigwo ku tondu ni maregete my grandfather ni arite one of my aunt mutiria mukaura umara mukandehera ciana guku koguo cokai na mwana uyu nake kitiga njiga handu nja angometi handu nja akiura
Riu in one way or the other nake mutumia cio koretwo hindi ahika my step grandmother aki force one circumstances kuikara nawe kunyita na kuikara nani. Riu God is good. After 3 years ndalika ngĩambia ku reduce kĩongo yakwa kĩambia ku reduce ngĩambia gũkũra. No riu hau niho hatuĩkire harĩa horo. Tondũ what was supposed to be a blessing kana kĩrĩa kĩgĩkorwo kĩrathimo kũrĩo kana kũrĩ ũcio step grandmother ndagĩire ciana ciake. Ndagĩire mwana ono ũmwe. Igĩtuĩka agĩturn to be hostile. Ũngĩndora wega na kamego nĩ onaga wega nako ndikĩenjete haha ndĩna panga cut. Faga gutemwo na faga ti kuguthwo gutemwo na faga na kojia murango cia ni umio ino higa murango koji no ikoragwo ikigonyo riu kanyamwa kahingaga gaka tukoji tuya twatene kacuma kari gahingaga one of the time anigithanirie na kojio ngiremera kiongo hai na one of my brother mukuru na I survived that. No rukire kiuru muno kwiandiaga na kire ndi munini kiandia nginya giatumaga ndire every time ya ndi thukuru. Kuri sigwa njiraga ati ni ndi mwana wa mugitho mubukusu. I don't know how they came to know my father was a bukusu from a Luya tribe. Hari ikoni arakijigwa no aki. Oh my God. Akigethe I miss you dad. Riu makija ndi mwana wa mugitho. Imagine ngamaria. Ririkana one of the time my uncle anyigatire toto akomaga nake akinyingata akijira ehera guku tondu ni ukundi utuku. And you know that gikuraru na kiundu kiu gya kwimena tondikana one of the time day thukuru ndauretie one of my friend to nderoraga ha igego riria ha ngamuria tiri ndu ndia kimenya mani ite makao mari muinaga ni ngamuria do I look like somebody can eat ni ndia hanta mundu ngiria mundu na undu ucio ikoro ukini affect muno thini wa muturira wakwa kuri haro ndahuragwo muno nginya ngithukio mugo nginya umuthi gikona dislocation ya spinal cord nginya like last year ndarutirwo kiria some pass in my back mahina no mushimo hiu ha mwaki ucio niguo ndahuragwo niguo ndijaga ndi munini you know ni ile kuhurwo fitari gukura tondu my brothers you are all class 2 ucio ndomireirie ucio ni uria githie mamu wanyu ni aciarite ciana ingi ni aciarite mwana ungi mbere all class 2 agithie tondu ndahotie kumeria ndahotie agithie kwambituka shamba boy nitugukiaria uhoro wake thutha nigukiaria uhoro wake thutha-ini kuria akirikireirie riu nani ngikiumiria hostility no kuhuragwo na mushuma ndirikana rimwe ndahuragwo na mushuma nona thauti ire igwa shuma igecigeringithanio guo njigwe that sound in my head ni thank God by then ndanga yati ndiagurukire na nothing twegire yani affect no komwe no ikoragwo wita mwogo ndigikeinamirira all the way gekinya class 7 no once twali horo wa mukimwire kiru kimwire spiritually ndiri horo tondu there is another sort of battle yali kwa ya spiritually family neyo tondu they are not believers no ni ndahonokire ndakinya kitu class 8 ndahonoka gwituka so hostel tondu my grandfather is not a believer of Jesus dedicate horo wa Jesus Kristo goririkana kuri hindi au ngine Nairobi tondu ikara Nairobi ai Nairobi yake Nairobi ayoka kijira either u decide kujigwa kana kuigwa Jesu na kanitha riu ngimaka tondu ndia kimenyaga niki no ko ndia kimenya mithingi yake ari iriku all in all gikona maithari maingi mo tondu kana ni ndathire almost 5 days anyimite irio kathiaga thukuru ni public school is yake ni ndo akuhonoka na guthikania ndauma kanitha au kakenda gucina Bible oh my God yani na kaje ndathukia biashara ciake ciothe ati ndathukia biashara ciake ciothe na maundu make mothe Ngai ni mwega tondu hindi anyimaga irio one of my teacher uri deputy wa primary ndathomagia ni amenyiria atu gucinio ni ndathoifika somehow niwe wanguragira lunch akiingiria guthoma ginya na tawa wa gwake akija guthoma tawa thiire kanitha na Jesu maguthomithia na makuhe tawa mwalimu umwe wari wa nursery school aheaga ciringi 10 omne thigagure musuma karia kamusuma thigathomera ko that is what ni ndatumirire nginya gitwa a provincial school kia Guthu Boys tuthire ukia Guthu Boys uguthoma uri guko kwa gukanyu ni gwatuika hostel no na besa kuja na kianio kimo maugire tutiguthomithiria boarding school just go and look for a letter for a day school kuria guthomithirio ni CDF no na ni ndai na conviction Ngai uri wambagia wira mwega ni akoragwo imuhoku muno kurikia
Riu nie kuri andu manje kuri mundu mwe tu ndikumugweta ritwa mundu mwe akinjira weri thie wike atiri thie wali na kanithai ucoke uke kuri nie tumenye ure ungithie thukuru ngithingari na kanitha ndathiaga makindihira makisanga nie mwenyewe ngitiraga cai nie mwenyewe ngithie ukangitaga andu ngithogota 16,000 noko ndendagwo 35,000 ndigetha nyingire thukuru ndarogota 16,000 ucio mundu nie rutire moto nie rutire 20,000 ndathie thukuru ngikira Ngai thank you ndona kamwe ga gwika atia guthoma na kweherera gwetha another green pastures from somewhere hindi no rathie boarding hindi ndathie boarding ndora riu ni ndaumire na kuu ndiendire gwacoka na kuu ringi nundu wa that life ndiendire gwacoka na kuu ringi ona ndiendire kuigua tondu nginya spiritual muturire wa kiroho ndwari mwega na riu ugriumaga cukuru gathi kwahinga nie ndiumaga thukuru ni andu mahingaga ngatigwo thukuru na form 4 ngitua ni guthoma ndirathoma no tondu ndina handu ndienda ndina handu ha guthi tondu na wathi nduriona fair nduriona nginya shopping ya gucoka thukuru that is it riu ri ni ndacukire nundu wa ndukienda muno andu ma concern muno niki uratigwo thukuru ngiuria one my friend akijeta githurai ati kijete ukata thina ya mucie riu gikenai ruria bari gucendrase no ngimenya ndorira kwanyue giurira ko githurai no andu ni mundu no rigwa tama mũritũhĩra kidogo riu nie ikenibidi this street hau githurai niguo hindi ni urikirie form 4 ehe ni holiday riu ngaikata ndiga street boy riu gamaga matũmathaa twa gucoka thukuru getha kanitha hari ngiona kanitha mandeithirie njoke thukuru well in well githoma miaka ya mbere no hakinya form 3 school fees gutie mundu arahe school fee ko ne iyurire muno ikiyura mo ikinya almost 90,000 yake 90,000 kana mwalimu ni ajitire etago ndikumugweta ritwa mwalimu uria wa principal kinjira we Anthony wahana jagatha niguo anjirire nduri tunamya gwithituke mathina macio mothe kinya githomo giaku nigicoka gathi ndu akinjira wahana jagatha you are not performing so well and then school fees yaku tijega akinjira indo ciaku uthia day school kana uthi come to a CDF office ndirikana aiko unaikoro ni njira yake guthukaria boys ke guthu boys yo na kondomi uyu kuri gacira kaumite ke guthu nginya kahuro ndathire ngeriraga maguru tondu ndirikanaga ndatigire indo ningiwa ni ndathi tu kuri ngurio Ngai akinya ndathire ngira ina karwimbo kai Eunice njere getagwo Bwana Yesu kibirio langu ni wewe ndathire ngeriraga na ndathire kwa ndiyo ndathi kwa ndiyo ndamwe rugano rwakwa rothe ndiyo anyandikirio marua we thank you to God that anyandikia marua ndacokire thukuru na ngitiki na principal kiuga sawa uguo noguo ngwenda na akihe 10,000 no then wa kinde kwari Friday kwari na weekend challenge niu ndakoretwo ndi mundu remorseful muno ndaririria muno na ngihoya Ngai muno tondu ningi ndari the vice chairman wa CU mundu umwe wokite kuhunjia niuna njuga ni Ngai etagwo ucio ni ngumugwetagwo Dr. Wanjiru okita kuhunjia njui niki onire akihoya akijuria you seem to be so much disturbed ndamwe rugano rwakwa rwothe weanjirire ndio kuriha tondu no ndo maundu maingi no kuriha tondu niwe Jesu na niumiririe nake akionikiria school fees yakwa anikia school fees yakwa riu yatigite balance yo no ni ukiria balance tiguthi na mbere akiria guthi na mbere gwakinye handu ukirituha muno ni gwakinye handu ukirituha muno nginya ikibidi thiga haneta kireta house boy kayore kwa muno andu murata wa thukuru wajitite no ngithi na uri no ndwa kuri mundu tuka advantage to your situation no ngituka ta house boy ningigite mwaka mugima ngoa giruta wira tare turikie form 4 nigetha tukorwo tugithie nginya tondu ndirona we Daystar University warikia form 4 wathire ku ndarikia form 4 ri ni ndarikia form wageire ki warikia form 4 ndarikia form 4 ya mbere ndagire C+ ndarikia form 4 ya mbere tondu wathomire form 4 maita maigana thomete miaka 8 na high school ndarikia form 4 ya mbere ndacokire form 3 tondu nothing else I can do ngicoka form 3 kagema high school ndacoka form 3 kagema high school nginyita B-, ngiona asa no matter what ndetha kunyita this jab grade ngicoka ringi nikiria Jobe high school kuria riu ningi ndanyitirio B- no ya point 2 point njega strong B-, ngikira Ngai use me use me now at least I have tried all my best warikia wagia B- wathire ku ndarikia ndagia B-, ndambire guta wira githurai hena ndikiria ndikagima ndakuri handu idarugari ndacokera kagimari kuri kimwana kigwire story yakwa one of my friend aigwa story yake ni ali na mamu wao maikara githurai mari mamu wao ri mamu wake mate thiire kimwana kiu handu gwikara thukuru okay
rĩu hau ngĩohana taragia family acio etagwo wa miano rĩu kũrĩa andũ nginya thaa ici njikara wa miano nĩwe wakwamũkĩrire nĩ wanyamũkĩrire nginya thaa ici nĩkuo ũikaraga nginya thaa ici nĩkuo njikaraga akĩnjĩra ũkayo noko nothing else twarara tũrarĩre tũikarega no but come as my son to go hold atĩ nĩ anjũĩ tuthie university waingira university atia na Daystar waingiririe atia rĩu niĩ rĩ ndarĩkia form 4 rĩ ndathire kũrũkũtarĩ gathoko-inĩ harĩa Gĩthũrai ha mũtumia etagwo Wanjiru niwe twatithia aheaga mbeca cia kũrĩa cia kũnyua tondũ nona ũrĩa nĩ ahire ha gũikara rĩu no nginya gĩethere gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩu Wanjiru akĩnjĩra thiĩ Daystar University give them your problem because a Christian university they will embrace you they study nĩ mania allowed to apply to kũrĩa ũtangĩka another public universities apply ngĩambia gũthoma kahora ngĩthoma mwaka wa mbere no kondia na school fees yothe ngĩcoka ngĩũteana ũkĩhana ta wora wothe ngĩcoka zero tondũ ndiakĩrĩte school fees tondũ ngĩenda compile your school fees no mũndũ ũmwe wa Daystar one of the manager of the Daystar akĩigua story akĩnjĩra we can company no tuthiage nawe Daystar Sunday koragwo mũrathiĩ makanitha-inĩ muka mobilize resource kwa andũ arĩa matehotete ndathi kwĩ mũtumia ũmwe na PCA Nairobi West mũtumia ũmwe akĩigua akĩngĩheana rũgano rwakwa ngĩheana my testimony yakwa akĩni clear the balance ye ndari nayo almost 500,000 akĩni clear balance no ndahotire kũndwarithia mbere Daishi Anthony ndurĩkĩtie cukuru thaa ici ndirĩkĩtie no wa dropire nĩ ndadropire ũtigĩtie ha ũrĩkie rĩu niĩ njagũkorwo ngĩthiĩ the 4th year tondũ atigĩrĩire third semester watigire nĩ kwaga mbeca ndatigire nĩ kwaga mbeca kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩroto gĩakwa rĩ one I want to become a media personality or an anchor or a journalist yes one thing no do wajuria kiroto ni undu I want to highlight the issues of less privileged because tell ndeciragia kuria gothe hitukiire ri gutie mundu wa hi wa cover my story in one way or the other tondu sorry kogwo reka communication communication tondu riu gwenda kuririkana tau my brother ya gukwiraga twai nake ni a committed suicide last year to ni agĩkua tondu ni athire ni andagoya depression ambirie kunywa bangi nginya akiandago depression ndu wa maundu maria nakwirire o kou tondu ndamugeretie kumucokia nginya kou nyina kana no mamuteithie kwa shushu wanyu makimuima irio nginya agĩkua riu ri reke tobe turie thimu na tugacokia ngatho ngagĩkwĩra atĩ maundu maria andu mageragĩra ngwĩraga rĩrĩa ũratetia Ngai wĩciragie kerĩ ukamenya ũrateteria Ngai ki tondu kũrĩa andu magereire maundu makirĩte nginya mehakuĩ nginya gĩkuũ no matire mate ngoro nĩ wakĩigua rũgano rwa Anthony na ndarĩ akua ngoro no athiaga na mbere na kwĩyũmĩrĩria ndanakĩrĩkia university na no nyende tukorwo tukiamũkĩra thimu hihi tukorwo tukimumĩrĩria na nigetha twĩre hihi tũngĩmũteithia atĩa nigetha akorwo akĩrĩkia university nĩ woheire cũcũ wanyu unathiaga kũmageithia nĩ ũthiaga kũmageithia tondu one thing ũndũ wothe ũhanĩkaga na gĩtũmi tondu na thaa ici God na ndĩna concern mũno ya street children na itarĩ kĩndũ no gũteithia ti kũgĩa mbia nĩngeragia kĩrĩa ndona kĩnini ngathikana nayo kana ndona kata last week ndawire kamwana kamwe ngeri gatwari hub na rĩu nĩgacenjetie almost full change kanyitanira imwana ingĩ cia university na nake na iretu we have a group tũgeragia gũsave tugathi children wathi gũcũcũ nyuma kwĩraga atĩa muri mwarĩrĩrio horo cio no ndigĩaga kwarĩ tondu kĩronda gĩthiru rĩ tondu tũtwathi mathiko ma my brother ndaiguĩte ruo rũingĩ mũno na uju no ani affected muno nginya ngaigua feel like I don't have forgiveness in my heart ndaiguĩte feel I don't have forgiveness tondu my brother don't need everything rĩu yamba yathi tondu ndecirĩtie hine I'm almost there at least ndĩmũteithĩrĩria harĩa ingĩhota mukoretwo muikarĩte na family ĩyo ĩkũigĩte kahinda kaigana atĩa tuikarĩte now 7 years ndĩrenda ũmere kaũndũ haha kamera ĩno namba ĩmwe wa miano my brother and Pedis my sister nengenete kwaja muno wa miano who is my mother nengenete muno harĩa ũkoretwo ũnyitĩrĩire ihinda rĩrĩ nĩnjũĩ ikoretwo ihinda iritũ tondũ ngĩthiĩ university ngoretwo ngĩthiĩ magũrũ kageria kũhe 100 gabia ka 200 Ngai akũrathime muno na nĩ appreciate may God bless you so much thank you muno na reke twambe tuoe thimũ nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩgetha Anthony atwĩre angĩteithĩka atĩa hello hi hora haku nĩ kwega muno mũgoi kũhana atĩa ĩtawĩnĩ kuma mũgoiri ehe ĩra mwana kĩcio Ngai nyamwendete nĩ gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa Ngai amen
na Ngai matine nĩ aramwona niguo na ũtũũro toyo rĩrĩa mara tũgeragĩra nĩ amwe mothe niguo Ngai amũrathime na mwĩke wega amen Thank thank you muno reke tuthie na mbere hello Tell that guy. hello turaria na ukuma mwena ũrĩkũ Ũraria na Shiko kuma Mũrang'a. Mũrang'a kũhana atĩa Shiko Mũrang'a nĩ kwega mũno Oh, that guy has touched me so much. Oh, na twetĩkĩra we fast a lot even us. It's not been brought up by parents. Niguo. I know nĩ tũkenereire mũno because where we've reached. His story and ours are almost the same. Niguo. Mwĩre ndagakue ngoro tondũ mũtũrĩre wake wĩ moko-inĩ ma Jehova. Amen. Thank you muno. Tidia thayo mwana witũ reke tuwe thimũ ĩngĩ. Hello tũraria na ukuma mwena ũrĩkũ horia TV yaku nigetha tũiguithanie horia TV yaku nigetha tũiguithanie reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ĩyo ĩngĩ reke tuoye thimũ ĩyo ĩngĩ hello tuguthii na mbere na reke no nyende kuririkania mwiroreri ndungikorwo ukiyona kana ukiigua na tukorwo tukiguithania no nginya wike undu umwe orie TV na nigetha tuiguithanie na turathii na mbere na kwariria na Anthony uria agereire maundu maingĩ muno maritu nikio ngwiraga ndukanatetie Ngai ndukana make ni maundu maria mothe makugeragira thiini wa muturire waku andu aria othe maruithagia andu haro bururi uyu witu kana andu aria othe mana kuruithia haro no makaruithio haro ni Ngai na Anthony urauga utigetie semester imwe ndigetie mwaka umwe utigetie mwaka umwe nigetha urikie ni wethaga uteithio ni ngethaga uteithio tondu I remember once last year ni ngeragia guthi kuri andu na ni ngeragia nginya ku approach the media hari ngihota tondu ni kunyitanira gutuma andu mathi hau hangi na ni ndanakorwo njigirite kameme rimwe na ngiona ati cia semester igire uguo niguo ngeragia hana haria angi ni thia ngaria na andu niguo na ni bado kana ndehoya tuoe thimũ nigetha twire atiriri kana ni uri namba ya cukuru iria mundu angienda gutuma bithi atume ke tuoe thimũ hello dikio hakiri na thina uriku na hihi reke twambe tucokererie thiini wa studio hello njĩtagwo Benson na rĩjikaraga Thĩka Anthony arĩ best yakwa na ngwĩciria no andirikane nĩ ũraririkana Benson ũrĩa twathomaga nake Kĩagũthũ nĩ akũririkana no tondu mũnengere thimũ tũkĩaria nake riu ri ni akuneana tondu mwathomaga nake na ni ararikiririe cukuru ni akuneana namba ya cukuru muikirie kindu arikiririe thukuru etiguo no mundu ni njui story yake ni agukunengera namba mwaranirie thank you muno eke tukorwo tugithie na mbere tukorwo tukioya thimu ingi hello uraku ni mwega muno turarie na ukuma mwena uriku na urite gode itwa kibeki kuma kule Nyeri gicirai Nyeri ni kwega muno kariwa karokire ni kega waria na Anthony haha Anthony ni mwega ni kwega fio Anthony ule bigira ukule me atiriri ndukama kenyo nduri kukana uriku niguo sasa ni kuiga Ngai mbere tondu kwina Ngai uturaga matwini niguo mugena muthenya mwega na show njega niguo mbarikiwe sana amen thank you muno tidia thayo reke tuwe niguo reke tukorwo tukioya thimu ingi ndikio ikahe na thimu ingi hello reke tukorwo tugithie na mbere Anthony ni uri namba ya university ndi namba ya university tondu andu ni ingi maragia muno confirm my I'm really in Daystar ugenda ku confirm first no visit we mwenyewe ku Daystar University ino ya Ngong Road Valley Road campus ulie Wanjiru Anthony admission 14,2200
Wanjiru Anthony, admission 14 stroke 2200. 14 stroke 2200. Yeah. Ino iha heriganitie na city mochari haha mbere. Yeah. Na hihi mundu ngienda gukorwo kienda guguteithiriria nigetha urikie mwaka ucio ri angikorwo agikuona atia? Yeah, no ahuthire two of the means ya mbere. No woe uthi kwi paybill number. Wathi kulipa na M-Pesa, uthi kwa paybill number. Paybill number ni paybill number ya thukuru 209800 209800. Then wikire wori account number, wikire admission number yakwa 14/2200. Ugo ni undu wa mbere. Undu ucio ungi either no ni approach na media through Facebook, Anto Perez Facebook niguo ndetaga Anto Perez. Yeah, Anto Perez Facebook. Kana they na my contact. Wanoka Kameme FM. Dana Kameme FM. Ndeciria dana guthikiriria. Yeah. Wokite atia na watedo ataithikire? Ndokire Kameme FM through PM squared na Tris Gai agikama ega ni tondu hindi ndai na mwaka mugima itarihite ndai na balance ni itarihite na thini wa Kameme FM ngirihirwo mwaka ucio mugima na Tris ngirihirwo semester gemwe no ni parallel at least parallel ini kate ni kostaga na kosi ya direka ndeke ngurie hihi Anthony no nyende waririe mundu uritwo ni hinya kamera namba imwe ungimwira atia? Ni mundu wothe uritwo ni hinya ngimwira u agie na kumiria ni gukorwo undu wothe uhaneka uri na gitumi tariu kuri mundu wikarite handu wina maritu nginya kungira no arauga why not me. Ni igekwira atiriri ihinda ria Ngai ni ryo riega na ihinya ria Ngai ni ryo riega ni gukorwo o undu urio gitumi either undu hanike umuthi kana wahanekire ira kana no urakuhanekira thaa ici we ndukorwo ni hinya fata ni ukorwo focused na urio ureka ukorwo focused na urio ureka chances ndugaikare thi to just come out of that kau karum ga kwimena ga kuiguira tha uma hau na wathi na hau mbere ni ukora maundu mega niguo na gwitikia Ngai na kuhoya niguo beũ njethi ni ikoretwe kiura muno na hihi amwe nginya ti mathina menao ugakora anake marakinyita mishinga ake makanywa dawa airetu nao magagika maundu mena magigi ungimarĩria thina wao ni uriku na hihi magikwa atia? Tariu muno ningeragie muno ugu ndakwa ni thiaga street ni muno kurora tonia once ina when ni ndakitukira mũturĩre ucio niguo ukoraga mundu wothe within wa street either ena roho wa either wa kwimena kana second you are lazy mundu ndaenda kuruta kwirutaniria ni ngiuga thina uria wiho ona ti tikuwa ni maundu maria hi mundu ucio arahitukira ni kiria mundu uria gufundithio ati kwina muturire either no ukorwo utakuhota guthoma niguo no ko githomo gitimuti hamwe but kwina kaundu kega mundu ucio angika mundu munini no ukorwo ginya utari na aciari ega no ukorwo ginya family yanyu ti njega no ukorwo kwina kaundu kanini ungika koguo ni ukiria mundu munini haria hothe arega kana mundu munini aya maringi na ndacia kurevia ingimena tu kaundu kamwe tu we itikire uria uhana we itikire uria uhana no soke wambie guikia makinya maku thi ugiatiriri kaundu karia ungihota ri aiko ni matubi ungihota kwendia ri oya matubi thio korure agiko ni kuina ungihota kuina ri ambia kuina na wina passion ya kuina njira no iri hinguka na then thirikari tariu recently ona ungithie ma street ni thaici high number ginya thaici ungitaru haria na githura round about even many president Loiro ukora toddlers twana tunini moto twikite to street ukarigwo why and that we are still having a government no ni ukorwa atiriri ni haumire twomire ri ni tene gwakoragwo ati mwana ni wa mundu wothe no thaici mwana ni wa mundu umwe koguo ni tukwenda tucokie ile mentality mwana ni wa mundu wothe ona yani ungiona mwana handu arateseka no mundu wothe kwisi ginya maundu mari ndanahitukira ndahituki ni ukorwo mwana ti wa ni kweheria haria mwana ti wa mwana ni wa mundu ethie na maguru make koguo twin place undu ucio mwana ti wa mwene ni mwana no wa mundu wothe toria tene kwahanaga ati muciari ni angiakunyire mwana wori ungi ni uko no akora gika uru gosi that one you have na then thirikari etie kwirora tau increase there is a high increase that is turaria nawe kuna high increase ya ciana nini uti andu anene ciana nini mwana with that tau ucio ndigukwira kana ka mwana kau ni ka 12 years kau ndia atwarire thei na handu rehab thika na ngiona mwana ucio
aumire kwa na miaka 5 kwa karibu all that time miaka yothe 6 akoretwe hau andu makimuhituka magithiaga. No nyende kumenya Anthony niki giku drive me what drive in my life is the death of my mother. Okay. Ni ukoro my mother ndamenyire akuire akinywa njohi. Akuire thini wa kwiendia na akuire akigeria gwetha maisha. Koguo kwa indo maundu macio nimo mandiva ati ndingenywa njohi, ndingehũthĩra ndawa cia kũrebia na makĩria nĩ ngwĩhitha thĩinĩ wa Ngai. Nĩ uko macio maũndũ marĩa matatũ agĩte. Kĩndũ gĩa gatatũ kĩndũ gĩa gatatũ kĩa kana kĩni driver nĩ atirĩrĩ atĩ nĩ ndĩrenda ugateithia at least kuona to guteithia no teach children so to children so guteithia ciana nyingi oria ciahotekeka itarĩ na mundu kana itarĩ na mundu ungimateithia. Uguo nĩguo ndĩrenda. Uguo that is what drive me. Nyua utie kindu kingi ta ngona at least ndina handu ndirahota guteithia ciana nini kana street children. Mũturĩre-inĩ waku uri waigua ta ũgũteanĩria maũndũ ũgũte mwĩhoko? Tiri mwe tareu ndaroete hysteria after the death of my brother. Ndaroire hysteria na ndaroire hysteria na gikorwo ndina mundu tadabia kwanta ndatukano yani maciria ta maingĩ hamuno thini wake gwa tondu ngurikana rimwe ndaigiraga ngari ya guthie Daystar gikora ni nginya kiria the end of gatu ni gitoro ikanyitoro rimwe ko yari almost driving me to depression. Nindi ndakinya no ndakinya hau ri kire kindu kimwe gwicokeria Ngai ngatho ni atumire ndimumenye. Ni atumire ndimumenye ingethie deep in prayers undu wothe ni ucovaga ni nyona ukona kihonia kia maundu mothe ngona kihonia kia maundu niguo ndirenda tucokerere namba ya Daystar nigetha tukorwo tukirikia. Haya, namba ya Daystar University ni wenda kuriha uthii kwa M-Pesa. Wathi kwa M-Pesa wathi kwa paybill number wandike 209800. Wandika 209800 uyu gwitio ni gwitio account number. Account number ni 14/2200. 14/2200. Undu wa keri no thithini wa account yako ya Facebook Anto Perez. Usiandike Anthony Perez. Ni ukonyo na hau na maundu maria mothe njikaga. Yeah. Kiugo kia mwisho nigetha turikie Anthony. Kiugo kia mwisho gikwira muthikiriria ni thengiu muno ni kwirorera na thengiu muno ni gutua Kameme station yaku na njokerie Media Max gatho ni ukorwo through Media Max ni nyonete kuru ndiari kuona mwaka wake wa guthoma through the Media Max company. May the Lord bless Media Max company. Na mundu wothe urathikiria haria hothe ari ndukemene na ndukeire na ningi reke ngwire ndunyita mundu guoko njigua kunyuithia mundu kiria gikombe giaku gia cai ni ukona ni ukanyuithia na wike kaundu karia wicigie hihi ni kara gutura muno kau niko ungika tondu muthenie rucino ukore ni handu kunyite guoko. Thank you muno Anthony. Ngai wa muoyo rokurathima na ndio ni egukurikiria ndangikorwo akorirwo agikuruta kanua-ini ga giku acokia gutiganirie ni njui wi wira na ni ugakorwo wi wira thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Ni ngatho ni undu wa kunengera rugano rwaku na kumiriria aeroreria Kameme TV. Thank you. Thank you. Nawe mwirori wa Kameme TV tugacokia ngatho ngwiraga ndukaneire kuri andu makorwo na mathina maingi gugukira ndukaneire tiga guthikagiriria andu uria marenda teithagia mundu uria ungihota guteithia na muturire waku Ngai ni egukurathima ndukana make ari othe makorwo ithagia haro no makaruithio ni Ngai.